Akiaria kanitha-inĩ wa ACK wa mwena wa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, spika wa bunge ya bũrũri nĩatũgĩrĩte itua rĩa gũteanĩria riboti ya BBI, akiuga ũyũ nĩ ũhotani kũrĩ Akenya kuona itua rĩrĩ nĩkĩonereria atĩ honge itiganĩte cia wathani no ikorwo na wĩyathi ingĩmenyererwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Decision is testament of how it can be in life when we nurture our institutions of governance. It may well be that some people might not be happy. Obviously, others are happy. But I think it is a win for Kenya. Makiria ma ciringi bilioni 10 nicio irerĩkanaga caya gũbatarĩkana nĩguo gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa marendekithagio nĩ riboti ya BBI na kuona rĩu hwana teteanĩirio. Atongoria matiganĩte maugĩte thirikari yagĩrĩire kũhũthĩra mbeca ici nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri o hamwe na kũhingia mabata matiganĩte ma Kenya ta ũgũri wa njanjo. Every one day we are talking of issues to do with mental health. Suicide rates are very high. Alcoholism. You get our people are jobless, and all what we are asking, if really this government is serious, why don't you divert those funds that you intended to use for the referendum to sort out those issues that are affecting the common man? We must focus on the economy. We must focus on job creation. We must reconstruct the dislocated lives of the people because of the COVID pressures. We must bring hope into the homes of our Kenyan people. And now it's time that the government of the Republic of Kenya should focus on the more important things. And today, the most important thing is to allocate resources to fight COVID-19. Let us make sure that we have sufficient vaccines, that our people by the end of this year, more than half of our population. Kuona gĩthurano tũrorete gĩtigarĩtie mĩeri 11, atongoria maugĩte rĩu bũrũri wagĩrĩire kwambĩrĩria kwĩharĩrĩria kũrĩa gĩcunjĩ kĩa mbeca icio cia BBI kĩagĩrĩire kũhũthĩrwo harĩ gũkinyanĩria mabata ma commission ya gĩthurano nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka tũrorete gĩgatabanio gũtarĩ na mĩhĩngĩca o yothe. And then let us invest money in making sure that the country is ready for a free, fair, credible election on the 9th of August 2022. We want a strong and credible IEBC. We want a system that is verifiable, and we want our data, our voting data, to be stored in this country. No mũmbunge wa Tiati William Kamket anyitĩrĩire atĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria gũkinyanĩria mogarũrũku ma watho torĩa mendekithĩtio nĩ BBI ndĩkinyĩte mũico na thutha wa njĩra ya kũmĩtwara kũrĩ mũingĩ kũhingwo nĩ igoti arĩa maramĩtindĩkaga ma kũhũndũkĩra njĩra ingĩ. Tutarudi kule bungeni tujaribu ile utaweza katika bunge, lakini nawahakikishia watu wangu Jamhuri ya Kenya wote ambao wako pro reform kwamba tukielekea mbele hiyo ideas ambayo tuko nazo ya kureform katiba ya Kenya ili kuimprove maisha ya Wakenya, hiyo ideas hatujaziacha, hatutaziacha, tutaendelea kwa njia yoyote ile. Itua rĩrĩ rĩa gũteanĩria riboti ya BBI oho rĩrerĩkana nĩ rĩteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũnina thoni iria ikoretwo ing'etheire acirithania a igoti nene nĩ ũndũ wa itua rĩao rĩa hau kabere rĩa gũteanĩria riboti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mũthoni.